Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na gĩkorwo mũgeni tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengi. Reverend Ben atiga Kenya hamwe na mashabiki make maihũirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ thutha wake kũhithũria ndeto ici cia mwanya na cia ũhotani mũnene kũrĩ kanitha wake wa JCM na ashirika othe a kanitha ũcio thutha wake kũ announce ũhoro ũyũ wa gĩkeno akĩmenyithia Akenya na eroreri a nenda ciake atĩ rĩu kanitha wa JCM nĩ ũrĩkĩtie kwĩgwatĩra njoherera kana branch ya kanitha ũyũ, branch ya mbere ya JCM thĩ yothe handũ yarũma. Kanitha ũrĩa ũkũrugũrio rita rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa Nyahururu taũni ĩrĩa ĩ Laikipia County. Pastor Ben akĩrekereria ndũmĩrĩri ya ũhoro ũyũ mwega through kũhĩtũkĩra nenda ciake harĩa mũtambo-inĩ wake wa Facebook na kuga atĩ JCM Church Kenya landing in Nyahururu town, our first branch in the nation. Kanitha wa JCM ũkĩrĩkia kwĩgwatĩra branch njerũ nyua na ĩrĩa nĩyo ya mbere kuma rĩrĩa Reverend Ben ahingũrire kanitha ũyũ wake, na nĩ ndeto ciatiga andũ na Kenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũnyitanĩra na ashirika a JCM hamwe na ma followers ma kanitha ũyũ gũkũngũĩra ũhotani ũyũ wa mwanya na gũkorwo makĩnyita ũgeni andũ a Laikipia County na matũra marĩa marigicĩirie taũni ya Nyahururu moke manyitanĩre na kanitha wa JCM ũrĩa ũrĩ rungu rwa maguta ma Pastor Ben Kĩengei kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na Pastor Ben ahithũria ũhoro ũyũ mwega thikũ ĩmwe tu thutha wake kumbũra ndeto cia magegania hingo ya mahunjio ma Sunday kanitha-inĩ ũyũ. Reverend Ben akiuga ego yake hamwe na mwĩtĩo, the pride he got, nĩ ciũmbũkire ta rũkũngũ na agĩkorwo akĩrutĩra gũtungatĩra andũ na ashirika a kanitha wa JCM arĩa in return mamuonetie wendo mũnene handũ-inĩ ha mwaka ũmwe kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wanjĩrĩirio. Akiuga ke nĩerutĩire na ma na roho gũtungatĩra ashirika aya, akiuga nĩ bamĩrĩ yake ya kĩroho na ndakamatiganĩria as long as onao matikanamũtiganĩria. Na nĩaugĩte, and I quote, "Serving this church has humbled me in a great way. My ego and pride dusted in my service to this compassionate community. Imagine a church where telling them to go home at 3 p.m. is a total fight, where poor people take refuge and sorted, where everyone is somebody. I would not ask anything else but to serve this family in the truth and in spirit. JCM family, mũtikanandige naniĩ ndikamũtiga." Reverend Ben akĩaria thutha wa ndeto iria ikoretwo ikinyagio nenda-inĩ ciĩgiĩ ke na kanitha wake kũrĩa ũkĩrĩirwo mũno nĩ aini a nyĩmbo cia gospel na celebs thutha wake gũkanĩrĩra nao ndeto ciĩgiĩ gũtabania show cia kũina nyĩmbo cia kũgoca Ngai thĩinĩ wa irabu-inĩ cia njohi. Akenya makĩhithũria atĩ mũtĩ ũtarĩ matunda ndũrĩ waikĩrio mahiga, koguo Pastor Ben ehande wega, huho na ngahĩha nĩ irio cia mũgendi. Onake Bishop JJ Gĩtahi nĩeyumĩrĩtie gũpongeza na kũmwĩra he is now becoming a father na kũmũrathĩra gũtherema. Tũkiuga congratulations kwĩ Pastor Ben na kanitha wa JCM nĩ gwĩgwatĩra kĩgongona kĩngĩ kĩerũ, injiri isonge mbere. Kikuyu Daily News, subscribe.